wa njira cia njene direct dito tondu ni gukorwo tukihuthira ciugo ringi imwe ngigwa cirakuhinyiriria no reke tuthome nigetha tumenyithie andu uhoro uyu wa gubanga uciari kuma maundu maingi muno makiario ni kurakoretwo ningi na kaundu ati nginya arume mari thecagwo cindano ati ugathecwo cindano wi mundu rume itanie ati gutiri undu ungi ndungigia mwana ni maundu macio mothe ni maundu ndatwariririe muthenya wa umuthi na twina ndagitari Jane Kishayani ndagitari Jane Kishayani makorwo makiruta wira na makanitha no makire makorwo makihuthira idige mahetwo ni thirikari koguo ici turariririo muthenya wa umuthi ti cia kwendio ni cia kuheana tuhu nigetha ona inyu mutigire ni mwagibanga ucio rikona kiuria kana woni nyandikira ndumiriri nguhi unjira ratirora wiha na kiuria giaku kana woni kugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji taba tunyite ndagitari ogeri ndagitari wi mwega uhoro waku uhoro waku uria Chak turiega tutire na uru Chak ni ki kwanja Chak ni organization ya health na eminete Christian Health Association of Kenya tataurire na gikuo ta mundu tari waigua hihi riu ni ruhonge rwa runyitaga mbaru uhoro wa Ministry of Health ruhonge rwa ugima wa mwiri na njira nguhire ta kunyithania kanitha na thirikari niguo tuhote guteithia andu thiini wa maundu mothe makoniye ugima wa mwiri na tukoragwo na mathibitari maingi muno maria mari affiliated kana maria manyitanite na Chak muno a protestant riu mau nimo mathibitari maria tukoragwo namo na kugweta o manini ni monaga ta Kikuyu Hospital ni muiguaga teni wekire ri na kuria maua othe turi orova Kijabi no itu iri o thiini wa Chak na riu acio othe ri ni maheanaga maundu maingi makonye uhoro wa health wa ugima wa mwiri ni wega muno ndigitire marito makwega ni tumenye tugugwita atia ni njitagwo Jane Nyakerwa Kishayani tondu ritaru ria Kishayani ri nje ni gakanja thaingi makaiga atiriri ai ni akumenya kwaria Gikuyu ni akwaria tondu ni Mugikuyu no ngikihikite na kuria Mathaini na no kwega ona kuu kwega fiu ni kwega ona kwiragwo no aitu ni aitu ni mano ngithie kunyitagwo geni fiu ukahana wi wao fiu ngidu kimana kairitu ni mutuga kwene ndakwira niguo kanjira atiriri he maundu kumakitie namo tusitaga uria andu marakua wa ciana igiciarwo atumia makigia twana kwina thina riu ri ni twanjiririe kuga uhoro wa family planning tuge family planning ri kana kubanga uciari ri tutirera andu matigaciare ucio ni undu umwe ngwenda andu makorwo makimenya tutirera andu matigaciare ni guciara na mubango guciara ukagia na ciana iria we ukuhota kurera guciara ciana citiganite ndugaciare mwana mwaka uyu ngi ningi wina mwana tondu riu waciara muno ciana itatiganite ri kuri na mathara meho okorwo ni ugima wa mwiri wa mutumia ni agukorwo ena mwiri utari na hinya nginya ona wa kuruta mawira maria mangi koguo ni turera ati andu atiriri uhoro wa family planning tutirera andu matigaciare banga na mubango banga ciana iria kuhota kurera irio kuhota guthomithia nginya makinye ma university na nako ciana ukuhota kuhe irio ciana ukuhota guthomithia na ona ciana citiganite angikorwo mutumia ni aciara tari mwaka uyu ri ni agiriwe guikara ta miaka 2 aigaciria gwika atia kuhanda at least miaka 2 no ugitigithania na nyingi no turauga at least 2 years niguo mutumia angihota gucokia hinya mwiri-ini wake tondu riria mwatumia ohanda ri na githe ndurakimenya ri mwiri ni ugicenjagia riu agiciara umuthi ningi mwaka uyu ungi na mwana ri nona mwiri no urahinyiririka uragia niki mutumia ahinyiririkire uguo koguo turenda atumia makona kahinda ga gwicokereria mwiri na kugia na hinya tareke tukihaha horo twicirie atiriri wagweterwo horo wa family planning ri niki gitumaga arume make ucio ni horo wa mama na niguo tondu nituge especially nituge horo wa Kenya gitu onaga mutumia no urathie kliniki nada no ereka atia wika ukarigwa atiriri athuri meku
oko ni family planning ono ngithie tari uthibitari ugukora atumia nio mabangite raini athuri matire no turenda athuri nao matuike involved athuri mamenye onao mena responsibility guoka ni horo wa family planning tondu uhoro uti wa mundu umwe uhoro ni wa andu aya ni wa andu eri na nyumba yakagwo ni andu aingi koguo riu murire urona mutumia no we urathi haria ni burden turona mutumia akiheo koguo ni turenda onao athuri matunyite mbaru uhoro-ini wa family planning na ni ngukumakia muno ngende njiguire atiriri athuri aingi ona matiui ndeto ino matiui family planning ona hii ta ona ni tukwaritio wa maka okarigo ici ni iriku neguo no kuigwa njigua gikigwetwo no ndindaciona na riu iturite ku ohota kuona muthuri ri ona ndoi mutumia wake atumagira ki miaka 25 no ona ndamuragia ni uthia family kana niki gitumaga andu kanyite nda ndamuragia icio ni cia mutumi no turenda athuri ona matuike involved tondu ndu ni witu ithuothe na niguo na atumia nao maigue mena hinya nao maigue ni mendetwo na maigue ni mari valued uhoro-ini wa muturire wa witu na wa gubanga uciari hareke twambiririe mithemba ya dawa ici ndenda twambiririe na nyamu nyonire ukuite retwo psychobid ni ndu psychobid ri ni tukwari horo wayo no ni ukunjuritie hau mbere uhoro wa kiria wa ikuo twauga atiriri Kenya ri ni tugeretie muno tondu tariu kiria 2009 ri atumia tugaga total fertility rate ni atumia yani riu ni ciana iria iraciarwo mutumia araciara ciana cigana na ni tukite wega muno tondu ungirora tariu data ya 2014 ri ni 3.9 that means atumia riu aria twikuo ri turaciara ciana na tutire thirikana kanuthuri tugita 4 3 na 4 ni wanyita hau ni hoturi na tene ne njega kuringana nawe angiko ni wahota kumahe irio angiko ni wahota gwika atia no ni turauga atiriri kuri kundu kumwe ungithii wone atumia maragia ciana 8 angi maragia ciana 10 angi maragia ona makiria no ni twagirire kuga atiriri uhoro wa family planning ni wagirire muno kunyitwo mbaru tondu ona no urore andu aria maragia ciana nyingi ri matire no hoti na nikio ona nginya ciana makiremwo ni guthomithia ciana igathie utuika cukura ithe tiguo ukona ni aregeire na ciana nyingi ndahota nginya gucihe irio wanyita riu hau hakona thina na mutumia ucio agia na ciana icio matuika ringi ni ici maoka kwao wakuya wina twiri kana we uhotete gwika atia kubanga koguo turenda guteithania tuteithanie niguo o mundu ahote guciara ciana akuhota kurera haya na riu ri ni twauga ati nige still family planning andu othe matire maretikira tondu ni kuri na amwe matari mareka atia maroya family planning ino na niguo turauga atiriri ni wega andu makorwo mokite moe family planning na family planning ni njira imwe ya make sure mutumia nagia na hinya na ciana ona iria araciara neka atia ni agucia tariu atumia aria makuaga ri mena nda kana magiciara uguo turi ni 362 magana matatu ma 62 out of 100,000 100,000 magakua hari atumia ngiri igana rimwe mena nda na mohete ndari magithii guciara kana makuite nda magana matatu ni magakua ni munene muno na nikio turauga no nginya tunyite horo wa family planning fiu na hinya niguo tuhote guteithia atumia itu okorwo ni ta ciana iria nini under 5 urona ciana 52 neri iguru wa 1000 ngiri imwe ciana ni irakua ni undu wa ki ni undu wa riria maraciarwo matire na ringi ni manyitirwo ni mirimu na maundu maya mangi ni turauga family planning ni kurigiriria na ni kuhe mwana hinya na ni tondu riria mutumia agia na time ya kuhanda aciara agia na mwana wake mwana no ni aronga mwana no ni araheo love wendo mwana ucio ni agukura ari mwega no riu tanjira ni aciara mwaka uyu ungi no ndari wona gaka ni kariganirwo nja gutungata gaka
gaka goka haya ndio kama rũciũ statistics kana ndio kuhana na ndona arĩa nditwagire ukorwo tukirora gĩkorwo ciana ici irakua ciana ici 52 irakua atumia 332 marakua nĩ kĩndũ kĩngĩhota kũgirĩrĩka icio ndũngĩhota to avoid no to avoid na njĩra ĩrĩkũ ũndũ ũmwe tũngĩ avoid nĩ gũtũmĩra family planning o ũrĩa ndagweta family planning nĩ giragĩrĩria okorwo nĩ mũtumia agĩe nda rĩrĩa kwagĩrĩire na angĩkorwo nĩ mwana rĩ agĩe mwana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire na ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ekuoha nda amenye nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ tondũ wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũthimwo ndagĩtarĩ one mũtumia ũyũ rĩ ena thakame ya kũigana mũtumia ũyũ rĩ blood pressure yake rĩ ihana atĩa nĩ wanyita mũtumia ũyũ rĩ ũritũ wake ũhana atĩa rĩu agahota gũteithĩka o tene na nĩ tuonaga atumia aingĩ magĩikara rĩngĩ mũndũ athiĩ rĩrĩa areka atĩa araheo mwana na rĩu haha gatagatĩ-inĩ rĩ harĩ ũndũ rĩngĩ ũthiĩte na mbere mũru ndagĩtarĩ angĩahotire gũgũteithia koguo nĩ tũrauga gũthiĩ thibitarĩ tene o woha nda na ũka make sure nĩ wathiĩ maita mana wĩ mũritũ ũgathiĩ thibitarĩ nĩguo ũgathimwo na maita mana nĩmo manini no ũthiĩ ona makĩria ũngĩkorwo na thĩna na wathiĩ thibitarĩ ũka make sure ona wagĩa nda nĩ ũraheo mawaitha nginya ma kũrĩa irio iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na maũndũ ta mau na mũico kabitha ũgĩthiĩ gũciara kana kũheo mwana ũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ tũrona atumia aingĩ mũno maraikara mũciĩ maikara mũciĩ rĩ mũndũ ndangĩteithĩka rĩngĩ ũga complicate kana ũhoro ũcio wakorwo wĩ mũritũ na wĩ mũciĩ rĩu nĩ kũrona atumia mareka atĩa marakua tondũ matirathiĩ thibitarĩ gũciarĩra thibitarĩ kana kũherwo mwana thibitarĩ koguo na thirikari nĩ ĩrauga biũ tondũ ithuĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na thirikari tũkoragwo tũkĩruta wĩra hamwe na thirikari na nĩ maratwĩra atĩ no nginya o mũndũ mũtumia wothe woha nda thiĩ thibitarĩ ciarĩra thibitarĩ na nĩ ũgũtangĩkĩrwo nĩ andũ arĩa athomu andũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ na angĩkorwo nĩ wanyitwo nĩ ka emergency rĩ ndũgĩtwarwo o hau thieta kana thibitarĩ ĩngĩ nĩguo rĩu ũkĩhundumiwe nĩ mũciĩ mathĩna ma ndũngĩhota gwĩthema namo haya nĩ wega mũno reke tũke mĩthemba ĩno ya family planning na twambĩrĩrie na cycle beads nĩ ndũ rĩu ndĩna mũhuko haha ngũkuĩte tondũ tugire ũmũthĩ no nginya twarie ndeto ĩno na tũke tũke na indo ciothe nĩguo andũ makĩmenye ũrĩa gũthiaga rĩu Bwana Gĩthĩnji nĩ anjũria ũhoro wa cycle bead na nĩ ngũmĩtumũra nĩguo tũkĩmĩone na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ free ici ciothe ciumaga gwĩ thirikari tondũ ona ithuĩ tũkoraga tũrutaga ici gwĩ thirikari koguo ici nĩ indo cia thirikari koguo na mwĩroreri angĩenda no kũmũhe gaka kamwe ona mwĩroreri onawe nĩ ngũkũhe nĩ ngũgũtigĩra kamwe ndwarĩre andũ akwa ũtwarĩre andũ aku tondũ ona hena nginya karethiti haha ũgũthoma wega gakuonia ũrĩa gwĩka atĩa ũgwĩka rĩu ĩno rĩ ĩtagwo cycle bead nĩ mũgathĩ ũyũ ti mũgathĩ ona gũtuĩka ũhana mũgathĩ ona andũ amwe nĩ ũgũkora mekĩrĩte ona market na kũrĩa makĩendia indo ciao thoko mena nguo nĩ akũmenya no ndona nĩ gathaka gakĩhana mũgathĩ no nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ ti wega tondũ ona no gathũke na kũu kagĩrĩirwo kũigwo muciĩ na ndũkaige handũ ciana ingĩoya tondũ ciana ingĩoya rĩ nĩ ngũkĩmuonia ũrĩa gathungũkagio rĩ ahota gũkorwo kinyĩtie haha mwana acokie na thutha rĩu agĩrĩirwo gũkaiga wega na ũige handũ gataronekana no we na partner yaku mũramenya kanyite ona ndĩna kangĩ haha kena arrow kena handũ tondũ nĩ kanyamũ ona we mwenyewe ũngĩhota kũrora na ũtũmĩre ona ũtaĩrĩtwo tondũ kena direction ya maũndũ mothe so sorry rĩu ona tũngĩthiĩ one by one kũringana no tondũ nĩ maandĩko maandĩkĩtwo ũrĩa ũkũhota gũtũmĩra na method ĩno ũndũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ ĩtũmagĩrwo nĩ mũndũ wothe
uria uri na wena age bracket iyo ungihota kunyita nda kuohanda na ni method itari na chemical na ni method natural ni wanyita ni method natural na ungienda gutumira method ino ri wagirwo ukorwo na ni ukiwe kahinda gaka gatumia ukorwo nduri yani nduwikaga atia ndugitigaithagiria ikorwo ni consistent okorwo ni mweri uyu ni urona mweri uyu ungi ni urona ndugakorwo ni urona mweri uyu arafu ta mieri iri ndukuona kana mweri ungi ndukuona ino ndungihuthira tondu no nginya kiria menses icio ikorwo iri regular no uhoro ucio no nginya ukorwo ni mundu utari na gathina ni mundu utari na gathina mundu utari tiragiria niwe ungihuthira ino koguo ri ona ungithoma haha Mr. Githinji ni ukuona so gaka kena karini gaka ka black ray gaka ari niko kuhuthira kuthungukia na beads ici cia brown ray hindi no ndungiohanda kuma ha ndituge ni haha no ndirakwira atiri ndenda kuga atiri beads ciothe cia brown ndungiohanda beads cia white ray ha niho ngiohanda na method ino ni huthagirwo na mundu tarenda kuohanda na uri urenda kuohanda tondu ko ni ukwenda kuohanda ri ni uku haha niho ungika atia ungikiohera nda hau niho gucariria kana haha niho gucariria kana so ina aru haha na aru ino riu ikwirite wanjia guthongithia atia uguo riu ithuĩ tũrĩ atumia ri muthenya uria wanjiriria kuona mweri ri gakoragwo ge karendi niho haha karendi gaka wagithungukia muthenya ucio wa mbere ni wathira okiuma ni muthenya okiuma ni muthenya ni wathungukia haya wathungukia ri muthenya wa keri ugathungukia ni karaingira wega muno tageke uguo gatindeke ni wana haya ugathungukia wa gatatu ugagithungukia wa kana ugagithungukia ani mama ndo gatindikana gatira ni kanja riu gaka ri ndungigitumira mutaiguanite na mundu waku tondu wa ungikorwo ni uragitumira mutaiguanite ri niwe hatingiruta wira no nginya mukorwo inyueri muiguanire ati no niyo method tugwika atia tukuhuthira haya riu wakinya haha ri icio ni thikũ cigana ici ni thikũ 1 2 ni twanjiririe haha 1 2 3 4 5 6 7 na onokorwo ni watiga kuona ri wagirwo still guthungukia nginya ukinyie haha wakinya haha oguo ri riu thikũ ici ingi no uragithungukia wakinya haha white ri ukamenya riu haha no ugienda wanyita koguo ko ndukwenda kugia ndari haha uka avoid icio ni thikũ cigana ici ne thikũ ta 12 uka avoid tondu riu haha niho mwiri wa mutumia ukoragwo uri na fertility haha niho mutumia akoragwo fertile so thikũ ici ciothe mutumia no agienda ni wanyita icio ciothe ciina white ici ciothe ciina white koguo angikorwo ni urenda mwana ri haha niho na angikorwo ndurenda mwana ri uka abstain kana hari maundu mangi ngumuthomithia mari ungitumira niguo muhote gwika atia ugithie na mbere so ugagithie ugathungukio muthenya ciathira haha ri ukamenya riu haha ici ingi niki ni save days guku ngiguthira gutire ndongio kana ndurana kindu kingi riu ici ingi ciothe ni njega no akiona ni thikũ nyingĩ biũ koguo ri koguo no thikũ nini tu muno mundu angikorwo ageta kwigitira kugia mwana ona tena akihũthĩra ndawa iria ihũthagirwo ni thikũ nyingĩ tuona ni thikũ cigana no tutare 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 thikũ 12 iyo niguo mutumia kwa fertile na ni mutumia wa njira utari na handu haramuthumbura mutumia nomo mutumia urona kiria kahinda gake regularly o mweri ti wa guteriria ino ni hetagia ndeke ngikwire riu okay ni tuciheanite muno nginya na mathibitari-ini maitu na nginya mathibitari ma mission na ma government na so far ni ndiraigua mundu agi complain nayo koguo ni njira njega njega kaka kairo ni gake
kariku riu gaka kairo ri ni gagukuonia days ciaku tondu ungikinya haha kai haha uguo ri ino ni full cycle no kuri andu mathiaga na mbere magikanjia kuona ki kuona mweri riu wona wakinya haha ri na wone kahinda ri ugurogia uke haha wanjiririe haha koguru hoiti yaku yoke haha Asha hoiti ndekire haha riu nituge ni wanjiririo muthi kuona mweri na wi haha ha brown kana haha riu icio kurugia uke wanjiririe haha tondu haha ni kwanjiriria mweri ko kage ko guide mweri ni wega muno haya rero nitwarikia na cycle bid no urathoma mwiroreri ni maundu mamenye ndimoi muno tondu ni ma atumia no ndi haha nigetha tuthome ithuothe nitwarikania na ya mbere itagwo cycle bid ni kana cycle bid ciri cia tuhianagwo go thibitari cia thirikari no ndigera ruhonge ruru rwa SHAC ni kuheo tuhu haya tuthie muthemba ungi no tukariri ni kunyonaga kigia andu muno ni tukihoro wa injection guko ni guthecwo cindano riu uhoro wa injection ri uhoro wa injection wi haha na injection ri twinayo haha na ne dawa onayo ne njega na ne ya mieri 3 koguo mutumia okaga agathecwo akerwo ikare mieri 3 riu mieri 3 dawa yo no iraruta wira cindano ndinayo haha tondu yukaga eri pack ni guthecwo gia biu guthecwo kuguoko no uthecwo haha guoko-ini kana na thutha ohari ungienda ona kiero no uthecwo koguo no guteithia ndukagienda na mieri 3 na ndiroria atiriri riu ngithecwo muthi ri ni ukugia mwana muthenya umwe kana rwitiari wi sawa edutaga wira o hindi iyo rwitagwo ino itagwo Depo-Provera no ni tugikoragwo na ingi nyingi no iria common muno ri ni no depo ni ongikora kwa thirikari kwa misheni private ni ukumikora ona gutiko na private ni maikoragwo na ingi no ri wino ni huthagirwo muno ni andu aingi na ona ngirora statistics citu ni ukuona ati atumia aingi ni o mendete kutumira no ni turauga ningi atiriri ni wega kurora duration kana kahinda tondu riu ino ni twitaga short term tondu ni mieri 3 no riu turauga atiriri ungihota guthiona gwikira kuheo ire gugutwara matuku maingi ga miaka mingi ri oko ndurenda mwana ri ithe to wega alafu undu ungi ngwenda andu athikiriria mamenya atiriri ni dawa ici ri ni reversible yani riria ukenda kugia mwana ni uka no gutiga cindano no gie mwana to ni tuigua andu aingi makiuga waheo cindano ndugaciara maundu ta mau ni wega iyo ni depo ni ya cindano hari cindano ni ka ikoragwo iri imwe tu ni kamwe tu no ndauga atiriri ni koragwo na mithemba mingi no thirikari ni muno ri tuhuthira gino etagwo Depo-Provera no ni nyingi cia cindano tarege mundu athi thibitari ya private ni aukorwo na mithemba ino ni o twinayo haya wega tugerie muthemba ungi ukwenda tuthie uriku tuthie riri IUCD iyo na ni ndu riu ino nayo ri ino ni koiro iria wiguaga andu makiuga koiro ni wino na ni ngumiruta muone tondu ni ya kuonania to mundu ahota gwiciria giki giothe ni nikio kiretwo koiro no gakoiro ni kanyamu kanini muno tondu ici ingi ni indo cia guteithia ndagitari agigwikira ni kanyamu kahuthu muno na ni kanyamu kanini muno niko gaka kamera gucia niko kanyita wega gaka niko getagwo koiro kau niko getagwo na karoneka gegakopa getagwo kopati yona uria kahana ti getagwo kopati tatire gekiragwo kuna gekiragwo atia riu gaka nako ri o uria urona haha ona ni tucoreirwo tondu ino ikoragwo ari no nginya mutumia ekirwo nyungu-ini ya mwana na nyungu ya mwana yambaga igathimwo hari undu tuthimaga twagithima nyungu ya mwana ikinyite ku tondu ithuothe tutikoragwo na same size o mundu ena size yake no tuga nyungu ya mwana mostly ikoragwo igana ngudi ya mundu uguo riu njikite itari na mwana igana uguo ko ni kanyamu kanini muno so ni tugithimaga tukona distance ya uterus kana ya nyungu ya mwana riu wagithima ri ugakioya gaka
gakoiro gaku arafu tukirikana gaka niko getagwo ka introducer riu gaka gakoragwo thĩinĩ weno riu gaka niko tũgũkĩingĩria nĩ tũkĩmenyaga ũrĩa tũgwĩka arafu tũgatiga gaka thĩinĩ tũgoka tũkauma riu gaka wona wekĩrwo rĩ gagũikara hau nyũngũ-inĩ ya mwana na nĩ gagũkũrigĩrĩria mũndũ agĩke mangĩathĩa na ndũkamake nĩ ũndũ wa tũrigitũ tũgũthikũ tũrigitũ tũrĩ wona wekĩrwo rĩ harĩ ũndũ tũtwĩkaga tũkatũhitha handũ o kũu mwĩrĩ-inĩ tũkahithwo na kũu thĩinĩ na kũu thĩinĩ tũkahithwo guo nĩ methodi njega tũtingĩrengwo ĩtĩkĩrwo hatarĩ nĩ twarengaga tene tondũ nĩ twarengaga no hagĩũkaga problem kamwe andũ makĩanjia kuga nĩ marathecwo athuri rĩu tũgĩkiuga okorwo nĩguo rĩ reke twĩgeke atĩa tũkahitha na hau rĩu kahithagwo handũ ona ndũngĩkaigua gatirĩ na discomfort tondũ ici nĩ ironeka ta ĩna tũcuma rĩ na injirio na kũu mwĩrĩ na ikarage mwĩrĩ rĩu kera kwanja kahinda kaigana atĩa gaka rĩu no ikare nako mĩaka 12 mwathani mĩaka 10 no rĩrĩa ũkĩenda no okorwo nĩ after 2 years nĩkĩo tũrauga ũhoro wa long term method tondũ ĩno wekĩrwo ũgũikara ona ndũririkanaga atĩ nĩ ũgathiĩ kiriniki anga nĩ ũgeka atĩa na rĩu ĩno nĩ njega tondũ wekĩrwo nĩ ũguo nĩ wori ũhoro mwega kanyamũ gaka kaingĩrio rĩ the first 2 or 3 months okanona wekirwo ũguo nĩ kuigua ka discomfort kanini no ona waikara ĩmenyagĩra mwĩrĩ ikahana na mwĩrĩ ona ndũngĩigua ũndũ no urute no ikare hiyo no urute ndũngĩruta we no gũthiĩ thibitarĩ ũrutwo rĩngĩ nĩ wenda kũgĩa mwana nĩ ũgũthiĩ kũrutwo na ndĩkoragwo na problem tondũ warutwo no kũnyita no kuohanda kaĩ mwaka gatingĩũrĩra na kũu aca na nĩ wega ũguo woria tondũ andũ aingĩ mũno mauga koiro nĩ thiaga ngoro koiro anga thiaga kĩongo anga koiro thiaga no tiguo tondũ ona ũngĩkĩrora anatomy kana ũngĩkĩrora nyũngũ ya mwana ũrĩa hana rĩ rĩkĩrĩ na irima rĩthiĩte ngoro kana rĩthiĩte rĩkanyitithania na hakiri rĩu ũguo nĩ maũndũ marĩa twĩragwo na nĩguo ndĩrenda kwĩra atumia aingĩ atĩrĩrĩ mũno tiga gũthikĩrĩria ndeto iria ũraheo nĩ andũ thiĩ thibitarĩ gĩa na one on one harĩa mũraria na ndagĩtarĩ tondũ maya nĩ marĩa nĩ iria twĩtaga myths na misconceptions iria andũ marecirĩria kana mũndũ nĩ athire nĩ akĩrirwo nĩ athũkĩirwo agokaga kwĩra kanyamũ kau ti koru no rĩrĩ ndĩrauga ndĩrenda kuga indo ici ciothe nĩ nyingĩ nĩguo ũcagũre kana wonwo nĩ ĩrĩkũ njega na mwĩrĩ waku gaka rĩ kwendũ maranjĩra atĩrĩrĩ na ndanaigua na nĩngwĩkĩte ũthuthuria hanini tanoka atĩ andũ nĩ magĩaga nda marĩ onako nĩ tuge atĩrĩrĩ method ciothe ti 100% na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ Ngai mwenyewe no he 100% so method ici ciothe hatirĩ 100% harĩ ka percentage ũngĩnyita nda nako but nĩ kanini mũno na rĩu mwana no athũkio ũngĩta rũgĩ genda thĩinĩ rĩu wega wa gaka nako rĩ ona ũngĩgĩthiĩ to kũrĩ kana ũngĩgĩa ũtarendaga no Ngai augĩte nĩ ũkagĩa angĩkorwo ũrahũthĩra method ĩno na wohenda mũndũ eragwo na ndũkamake relax hĩndĩ ya gũciara rĩ kũheo mwana rĩ mwana agaciarwo wega ona ũkĩmũkua gũikara wega na mwana uma nako kaume gatirĩ na thĩna gatikoragwo na thĩna nĩtũgĩthiĩ pills ici nĩ cirahũthĩrwo ũru mũno nginya nĩ tũrĩ twa thukuru rĩu haha rĩ twĩna pills na pills twĩna mĩthemba kũringanaga na mũndũ ũrĩa hana reke twambĩrĩrie ĩno nguo rĩ ĩyo na ambetĩre ĩtagwo ndũ ĩno nĩ pills andũ aingĩ mũno mamĩũĩ chaguo lako achaguo langu na ĩno rĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ti tũingĩ nĩ 21 rĩu gaka nako wathiĩ nĩ ũkweretherwo nona nĩ gacoretwo ũrĩa wagĩrĩire kũmeria gagacoro ũrĩa wagĩrĩire kũmeria o mũthenya kamera nĩ gũkinyĩra o karatathi o handũ handĩkĩtwo mũthenya rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ wathiĩ nĩ ũrĩa tugire nĩ wega kũgĩra indo ici thibitarĩ nĩguo mbere nene wambe ũthimwo wonekane nĩ wagĩrĩirwo gũcitũmĩra so wona wanjĩrĩria mũthenya wa mbere rĩ nĩ 21 tablet ũkameria o mũthenya cigathira 21
ciathira 21 ri Jolie na nyambe gutini hanini ni ndĩranyua tũtara tũtũ rĩ nĩ njĩkĩte atĩ kana nĩ itekĩte atĩ kana every day kana nĩ ndĩna mũthuri hau kana ndirĩ every day ũkameria kapia na nona nĩ tũnini wona wameria yathira rĩ rĩu ta type ĩno rĩ nĩ ũkũhurũka thikũ 7 ũtakũmeria ye day 1 nginya day 21 joke huruka kiumia kigima ukahuruka kiumia kigima thikũ 7 ya kanana thikũ kambĩrĩria ningĩ mwĩrĩ ndũgũkĩihũra ndawa maitũ o mũthenya na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo ũgĩcagũra nja ona kũngĩrĩ mũndũ ũngĩra ũguo akwĩre ĩno nĩyo njĩkaga atĩa na nĩguo tugire nĩ ũhoro wa mwĩrĩ waku na mwĩrĩ wa ũrĩa ũngĩ tuya different ndawa ĩno rĩ nĩkĩ ĩkaga mwĩrĩ yaingĩra rĩu ndawa ĩno rĩ yaingĩra nĩ gũteithĩrĩria he maũndũ maingĩ ĩkaga marĩa hihi tangĩhota gũtarĩria this time round no nĩ giragĩrĩria rĩu nguga nĩta atĩa hormones iria ciĩho rĩ nĩcio ciragirĩrĩria kĩ ndũkanyite nda na inyuagwo o mũthenya na ũngĩnyua mũthenya wa day 1 rĩ ũrege kũnyua day 2 hihi day 3 wonane na mũthenya rĩu hau reke ngĩkwĩre nda nĩ wagĩa tondũ ndĩ ndagĩrĩirwo gũtigithĩrio thikũ iria ũkũhurũka no iria 7 na warĩkia thikũ 7 wanjĩrĩrie paketi ĩngĩ kĩũria kĩa mũico ici inyuagwo nũ ici nĩ inyuagwo nĩ mũtumia o wothe except mũtumia wĩna nda ndangĩhũthĩra ino mũtumia wĩna nda ndangĩhũthĩra tondũ wona wahũthĩra ĩno rĩ ĩkoragwo na chemical nyingĩ wona wahũthĩra nĩ wĩna nda rĩ of course wĩna nda ndwagĩrĩirwo kũhũthĩra method number 2 mũtumia ũrereka atĩa ũrongithia tondũ okorwo nĩ ũrongithia no hũthĩra ĩno rĩ nĩ ĩteaga iria ũkona mwana rĩu ndarĩ na iria rĩa kũigana kwoguo nĩ wega kũmenya ona rĩrĩa tondũ nĩ njũĩ ona andũ aitũ rĩmwe nĩ mathiaga chemist makorie na ndugaga kana nĩ ũrongithia rĩu ũkaheo kĩndũ ta gĩkĩ waheo rĩu ũkona iria nĩrĩrora na tũthiĩ na mbere ĩno nĩ pili ĩmwe tũrĩ na ĩngĩ haha ĩtagwo microlute na no mĩthemba mĩingĩ no rĩu ũmũthĩ twĩna ici rĩu microlute ĩno rĩ na reke tuge njoke hanini harĩ ĩno njuge nĩ mĩthemba mĩingĩ tondũ harĩ ingĩ thikũ ici 7 ũrahurũka rĩ harĩ na ingĩ ikoragwo cia brown cikoragwo na iron rĩu icio rĩ mũndũ ndatigithagĩrie tondũ ici iron rĩ ti ici nĩ different rĩu icio mũndũ anyua continuously throughout haya ici nacio wanjĩrĩrĩtwo microlute ici nĩ microlute ici nacio nĩ cia atumia arĩa marongithia mũtumia ũrongithia o ũrĩa njugire atĩrĩrĩ ndangĩhũthĩra rĩu ici ithondeketwo na chemical nini mũno na nĩ iteithagia rĩu mũtumia ndakakĩgĩe nda na no ũheo ndawa ici nĩ tuge mũtumia aciara ũguo rĩ nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ anjĩrĩrie family na no anjĩrĩrie from 4 weeks mũtumia agĩa mwana from 4 weeks onwards nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩguo wanjĩrĩrio method na rĩu ici rĩ mũndũ akanyua na mwana akinyia mĩeri 6 ndũngĩenderea nayo tondũ rĩu nĩ agĩa nona rĩu mwana ndaronga throughout na mwana nĩ ararĩa rĩu no ũcenjie rĩu ũthiĩ kũrĩ ĩno koguo ĩno nĩ ya nginya mĩeri 3 ũkĩongithia nĩ wega mũno ĩyo na nĩ eretwo microlute haya he pili ĩngĩ he pili ĩngĩ ĩtagwo postino na postino rĩ andũ aingĩ nĩ maciũĩta after morning after nĩyo ĩyo na ĩno nayo reke njĩre andũ atĩrĩrĩ method ĩno ti ya family planning ũcio nĩguo andũ magĩrĩire kũmenya na nĩ tũrona most of the time ĩkĩmisuse andũ magatũmĩra tarĩ ya family no kwaria ĩno ti ya family planning ĩno nĩ ya emergency ĩtagwo emergency pill na emergency nĩ kuga atĩa rĩrĩa wanyitwo nĩ mũtino ithe emergency ti mũtino rĩngĩ nĩ ũthire na hau nĩ watũmĩra condom yaku rĩngĩ nĩ yatarũka yatũrĩka rĩ na githe rĩu ndwakĩgĩa na chance ya kũgĩa kuoha nda mũndũ agĩrĩirwo gũtũmĩra thaa cigana kana immediately ũngĩhota ũnyue immediately nĩ wega
kana within 48 hours Igana. tukoragwo twĩ twĩrĩ ũkameria tuothe na nĩ tũkaga ona Ati kĩhĩndĩ-inĩ kĩa mathaa maigana? 48 hours 48 hours. But the earlier the better ũkameria kana hihi na nĩ tuona ningĩ airĩtu aingĩ nĩ maramĩtũmĩra ũru tondũ mareciria no rĩ atĩ reke merie tondũ athiĩ kuonana na mũndũ ũkũmĩtũmĩra rita rĩa mbere yahota gũgũteithia lakini rĩa kerĩ ndĩgũgũteithia tondũ nĩ emergency nyamũ ya gũtũmĩrwo on daily basis kana after 2 weeks after a week nĩ gũkũ-let down kwoguo nĩ emergency pill. Haya, kana rĩngĩ ningĩ rĩ nĩ tũrakorwo na airĩtu arĩa maranyitwo kana mũtumia anyitwo na kũu arabu rĩu agatũmĩra ĩno nĩguo ndakagĩe nda. Haya, nĩ wega mũno. Tũtiũke rĩu nĩgetha tũrĩkie rĩ tũke implants. Implants icio nacio nĩ long term method na nayo nĩ method njega na nĩ onayo rĩu thaa ici nĩ long term kwoguo nĩ tũrenda mũno andũ matũmĩre ĩno. Icio the maigia mwĩrĩ. Aca ĩno nĩ pack tondũ yũkaga ĩrĩ packed yũkaga na indo ciayo ciothe. Rĩu nĩ kanyamũ kanini na nĩ tũkũhingũra kahingũre tũkone ona gũtuĩka thaa ici twĩna ingĩ ona irokire na thirikari nĩ iraciheana na reke ndĩkarute nĩguo andũ mone. Ndagĩtarĩ mareke ngwĩre indo imwe ndaciona. Rĩu nĩko gaka kanyamũ kanini mũno rĩu gaka nako rĩ gacindano gaka ũguo ĩndĩ ona ndakaruta haha ona ndũkũnindi gũthecwo anga gũtinio anga gwĩka atĩa no gũthecwo ĩthecagwo ũguo ĩgatigwo hau wanyita akaruta ningĩ rĩu ĩno nĩ cindano ĩno rĩu ĩyo nĩ cindano ya gwĩkĩra no rĩu gaka nĩko gagũtigwo haha ĩno nayo ĩkĩragwo just under the armpit haha ũguo na rĩmwe nĩ gokaga ge kamwe karĩ gokaga ge kamwe na harĩ ingĩ tũkaga tũrĩ twĩrĩ rĩu nĩko gatigagwo guoko-inĩ na nĩguo kwa motho gagekĩrwo haha mostly tũkĩraga gũkũ kwa motho tondũ karutaga wĩra atĩa kena rĩrĩ gatirĩ na karima thĩinĩ nĩ kanyamũ aca nĩ kanyamũ tu gagwĩkĩrwo kena chemical rĩu gaka kena chemical no ta ndawa ici rĩu handũ ha kũmenyagia ndawa rĩ tũgagĩkĩra kĩ gaka ĩno nayo gũtwara mĩaka 5 mĩaka 5 no wenda kũrutwo no ko wenda after a year mwaka ũmwe rĩngĩ nĩ wenda mũtumia nĩ arenda kũnyita nda no gũka na kũrutwo. Haya, nĩ wega mũno. Twatigia kĩ mĩbira rĩu tũrĩkie twatigia mĩbira na mĩbira rĩ tũkoragwo na mĩbira mĩthemba ĩrĩ nĩ tũgĩkoragwo nayo ya atumia nĩyo ĩno na nĩ tũgĩkoragwo na ĩno ya arũme na kũgucĩrwo njĩra ciothe nĩ ĩno tũtikwenda gũkĩarĩria rĩu ĩno rĩu reke twarie hanini nĩ tondũ twĩna ũhoro ũyũ wĩtagwo wa HIV na mĩrimũ ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ andũ nĩ wega mamenye kwĩna maũndũ maya nĩguo angĩkorwo tondũ ĩno rĩu rĩ nĩ gũkũgirĩrĩria kũgĩa nda na ĩkũgirĩrĩria kũgĩa mwana kwoguo nĩ method njega reke tũtige kũmĩtiga tondũ nĩ tũrera andũ mũno nĩ ũrakĩmenya HIV prevalence nĩ thiĩte igũrũ na nĩ tũrona rĩu nginya the young people mena thĩna wa ũhoro ũyũ kwoguo nĩ wega mũno ĩno nĩ ĩtagwo dual method ĩgũkũrigĩrĩria kũgĩa nda na ĩgũkũgirĩrĩria na kũgĩa mũrimũ. Nĩ ũkĩte na indo ta ĩtagwo Shilai rĩu mũtumia nĩ agĩrĩire kwarĩria mwarĩ mahinda ta maya nĩ agĩrĩire kwaria nĩ tondũ waga kũmwarĩria rĩ agũthiĩ anyita information na kũu nja wona ta post ĩno tu ĩno ndakwĩra mara misuse ona he hĩndĩ twĩrĩga gũthiĩ gũthomithia na haha Kĩmende na ngĩkorwo na airĩtu na mũirĩtu makĩnjũria atĩrĩrĩ mũtumia tondũ twarĩ nginya na atumia gakundi makĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu ndagĩtarĩ rĩ airĩtu aitũ rĩ nĩ mareka atĩa nĩ mara misuse ndawa ĩno tondũ nĩyo marameria no mũtumia ũcio ndangĩhota kwarĩria mũirĩtu wake amwĩre nyamũ ĩno ũratũmĩra nĩ njũru rĩu no wakĩona rĩu warega kũmarehe gakuhĩ nawe rĩ warega kũmera ũhoro ũyũ rĩ warega kũmera okorwo nĩ anini ma-abstain rĩ makamenyera kũ magũthiĩ mabundithio na kũu nja na nĩguo ona magĩkorwo makĩoha nda mũndũ ona ndarauga
agathie na kuu choro agathie akaruta nda na ruta nda ĩyo rĩ one mwĩrĩ tuciona no lose his life no akue na namba igĩrĩ no ethũkie tondu ndagathie kuria kwagĩrĩire ethũkie na ethũkia rĩngĩ onage gũkanyita mwana gũkagĩa nda rĩu no anyita rĩu nĩ ndĩrera aciari mũno reke tũrehe ciana citũ hakuhĩ reke tukorwo turi andu a kumabundithia maundu maya tondu waga kumubundithia akubundithio ni angi haya atiriri ni muhuhu uriko utambagio wigi ndawa ici mungienda inyu muri ta arigitani na makire nginya thirikari amamenye tiguo nie ndi nguga atiriri maundu maya mothe twathoma haha ri o mundu hari o iria angihota gutumira na njuge atiriri thina wa mundu umwe ti thina wa uria ungi na njuge andu ni makorwo makiuga cindano wa thecwo anga ni ukuheha kwanja tumia maigaga athuri maigaga tumia ni maraheha na nie ndi ngauga atiriri ndi ha health worker mutumia angiuka njire kiundu ta kiu kana undu ta ucio ndimwoyaga uria uga na tukaraniria ngamuria kuhana atia agakinjira ona njira ri ngakimwira uguo raigua ri reke twike atia tondu wagirwo kuoya client uria kwira to niwe ureigua mwiri wake o maundu mau tari uguo akwa ndingiuga ati ni maheni no kuri mundu ungi utumagira na ndari na thina niwe wakuga uguo ri ntumucenjagiria akagia na method ingi andu ni maugaga oko ni ta coil o uria twagweta anga ni rathi ngoro-ini no ni maheni ndirathi ndingiro ndiona handu ha guthie koguo maundu mau mothe andu matige gwika atia gwiciria uhoro wamo ivita miri to turi arume tondu tariu ri ni ri mweri tariu tigia mangethi ngikoragwo ko kwena ndawa ta ici njagire gwika atia riu ri ndikonjia kumakate ni munene ri ona uria tukwaritie mbere ni atiriri athuri aitu matire involved muno na maundu maya uria tugire atiriri ona we ringi ndui you know mutumia etiguo ni uri wamuria kiria huthagira mirama ni maheni di maundu ma ana ni ko irone kamau matutinda tukire tuga mutumia ni urebanga riu hau niho muhitaji tondu riu tuonaga ona mutitwendete tuonaga ona mutirakia no riu ni turera athuri matuike involved angikorwo ni clinic murathie ri mutumia da company muthuri da company muthuri mathie muthie muthomithio indo ici na atumia indo ici ciothe hakuhi ciothe ni moi no athuri matiui koguo athuri ni turenda nao makorwo magiuka kurora uhoro uyu niguo mamenye uhoro uyu uri urathi ni ndagitari gwire kira ndathoma muthi kuhe atumia gitio ni koru indo ciothe ni mathomaga na magacihũthĩra ri nigetha tumegitire na mathondeke mĩciĩ itũ ni kama wetu mekenda kuhũrĩrwo tharuti we ni wamakana indo imwe ni rwaciona twaria ma hena indo nyingĩ mũno itarĩ ndona ta rĩu rĩ ndagĩtarĩ na nĩ thengio nĩ gũka rĩ niĩ no ndirĩ ndamĩona ĩno nĩũkwenda tũtumũre reke tũtumũre female condom ĩno nĩyo female condom na female condom ĩkoragwo ĩrĩ njĩra njega ya kubanga ũciari na kũgwitĩrĩria mĩrimũ na mũtumia oka rĩ ona mũngĩgĩũka na mũthuri nĩ mũkuonio ũhoro wa kũmĩtũmĩra ĩkoragwo ĩhana toũ ikoragwo ihana togu riu ikoragwo na karini gaka gathe na gaka kaiguru riu mutumia agakiamba agagikira ni method mutumia kamba agagikira o agethambia indo ciake na hau riko ri ni agekira riu agakinyita mwiri riu uhoro wathire agacoka karuto one ikarutwo ni akuonio wega ikarutwo ni undu wa uhoro wa gucontaminate tondu riu ni akũrigĩrĩria na watura ni kũgirĩrĩria uhoro wa kũgĩa nda ĩtarendeka na uhoro wa kũgĩa mĩrimũ mũkingo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ gwatanagio haya ĩno nayo ĩno rĩ ndio hinya kũmĩhutia tiga kũigua hinya ĩno nĩ male condom na male condom nayo rĩ ici nĩcio andũ moĩ mũno na nĩko gaka na woka ona nĩ ũkuonio ũrĩa gĩkĩragwo ĩno nĩ ya mũthuri na rĩu rĩ ndũngĩtũmĩra ĩno no tũmĩra ĩno cingĩtũmĩrwo hamwe ciarĩ itingĩthi hamwe tondũ wona ciathiĩ hamwe raba itingĩũka rĩu either mũtumia atũmĩre ĩno kana mũthuri atũmĩre ĩno ni wega mũno nayo gũtuka rĩmwe nĩ hũraga ĩrĩkũ ĩno ĩhũraga nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ kwaga gwĩkĩra wega ũgatiga rĩera haha no nĩ ũtuonagia ũrĩa nĩ tuonagia andũ ũrĩa ĩkĩragwo tondũ mũndũ ambaga kũnyita ũguo nĩguo rĩera rĩu rĩke atĩa riume
reke njũrie atĩrĩrĩ andũ marayũkia atĩa ũhoro ũyũ wa kũhũthĩra ndawa ici ciothe mĩthemba yothe kuma condom nginya gũthecwo cindano rĩ andũ ũndũ ũcio marawoya atĩa nĩ tũrona thikũ ici andũ nĩ maroka biũ tondũ nĩ tũramera atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ti kũmera atĩ matigaciare nĩ kũbanga gũ-space ciana na rĩu nĩ ũrona andũ nĩ mara embrace tondũ nĩ marona tũtiramera matigeke atĩa angĩkorwo nĩ ngũhota kũrera ciana 5 rĩ niĩ ndirera mũndũ agĩke atĩa no warora ciana 5 kũrĩ andũ matarahota no kona hena thĩna ũguo tũrera andũ mabange na tũkauga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta thirikari itũ nĩwe tũhete indo ici na indo ici nĩ ciĩkuo tũthiĩ tuoye kama ndeciria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũyũ kĩacokia ciũria tondũ rĩu ciũria nĩ nyingĩ mũno tũtinahota gũcithoka tondũ he mũndũ ũranjĩra etagwo Karo araiga atĩ ndagĩtarĩ toria ndagĩtarĩ ndekĩrirwo implant na ndirona kahinda ka mweri kahinda-inĩ ka mĩeri 10 rĩu ũngĩkĩrwo implant na wage rĩmwe mũndũ nĩ agaga kuona mweri mĩeri 10 no ndwagĩrĩire gũthiĩ makĩria rĩu nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩ thibitarĩ wĩyerethe nake ndagĩtarĩ nĩ akũhota gũgũteithia atĩrĩ ndagĩtarĩ hena njĩra ĩngĩ njiguaga gũtura kana njega kana ti njega ndiageria gũcaria ciugo iria ngũhũthĩra nĩgetha mwĩroreri ndũkone ta na ndĩrauma nja ya ũhoro na nĩ rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ me gĩko-inĩ kĩrĩa kĩa kĩhikanĩro rĩ ihinda rĩa kuhĩrĩria rĩ ukauma ĩyo nayo nĩ wega mũno nĩ kũria kĩũria kĩu tondũ ĩyo no methodi no methodi na ĩngĩkorwo nĩ ĩrabĩva mũndũ rĩ kana couple rĩ nĩ njega na nĩ tũriganĩirwo ĩngĩ ĩtagwo permanent ĩrĩa mũtumia ahingagwo biũ na kana mũthuri akahingwo vasectomy na tribulation na rĩu ĩyo pia no methodi nayo rĩu ĩkoragwo ndũrenda gũkagĩa mwana hĩndĩ ĩngĩ ũkahingwo kaimana na ũhoro ũcio ũgathira rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji-rĩ ũngĩenda ĩrĩkũ harĩ njĩra ici ciothe tũwĩre yaku rĩu haha nĩ ĩrĩkũ ũrĩa nderwo kũringana na ũrĩa ndatarĩrio rĩ ngũthiĩ njoe nyina wa Cikũ nduĩke kwĩ mũtarani nĩguo aige history yake ũtote nyina wa Cikũ ũrĩa ndũcagũre nĩ njĩra ĩrĩkũ haha Njoroge ũkwenda ndikuĩra haha tondũ ndiũĩ no kĩrĩa ndeka ĩrĩa yuma njega biũ rĩ korwo no tũũrio rĩ nĩ ĩno Kamau nona korwo no njũrio ĩno nĩyo njega ĩno nĩ ndona njega tondũ no gũtirĩ kĩndũ ũrahũthĩra gĩgũthũkia na no ũhote kwĩgirĩrĩria rĩu mahĩtia nĩ ũkĩmenya atĩrĩrĩ he thikũ 12 gũgĩikara atĩa gũikara ũguo na no nginya wĩyũmĩrĩrie ndigũkũria kama itatĩrĩ njũĩrĩ ũrenda we nĩ wega mũno nĩ twakena mũno Jane Kishoyan na makĩria nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia na gũtũthomithia tondũ ndeto ici kwenda kwarĩria cararũkũ tondũ twarega gũciaria no tũreka rĩngĩ tarĩ kwaria tũraria maũndũ mangĩoneka ta me moru tondũ ona ciana ici tũgwanjĩra nĩ irahũthĩra ciana nini mũno nĩ irahũthĩra na ingĩ citiramenya kĩrĩa ciagĩrĩire kũhũthĩra na wanjĩra atĩ P2 nĩ iranangwo mũno nĩ ciana andũ matikamĩhũthĩre o ũguo andũ matikahũthĩre o ũguo na motungata maya rĩ marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe bũrũri-inĩ ũngĩũka thibitarĩ cia thirikari ndawa ici cirĩ kuo thibitarĩ ta ici citũ cia faith based irĩ kuo private cirĩ kuo koguo mũndũ ndangiuga atĩ nĩ ndawa agire na nĩkĩo tũrera ona thirikari atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a faith based rĩ tũrutaga wĩra nao na nĩo matũheaga ndawa ici no nĩ tũrakorwo na challenge rĩmwe tũgakorwo tũtarĩ na ndawa enough mũtumia oka agakorwo atĩa ndarona na nĩkĩo tũrerona county government makona ũndũ wa kuona ũndũ ũyũ nĩ mwega maige mbeca kando cia family planning asante sana no ũbatiĩ gũbanga ũciari kũbanga ũciari rĩ nĩ tuge nĩ tuge family planning nĩ ya andũ othe onokorwo wĩna indo nyingĩ onake ngũmakie ngwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa ona mena indo rĩ ũngĩthiĩ ũrie rĩ mena ciana 2 kana 1 kana 3 no rĩu wathiĩ gĩcagi mũciĩ
kwa nyina Njorogeri urakora nyina Njorogeri na ciana 10 na itirathi cukuru ni turera andu othe mabange tondu kubanga ti kuga ndukagie ciana ni go space niguo mwana uyu nagie na hinya wa gwika atia onge enough age umurere wega ona community ni guteithika no ngirora atumia tene riu turore ya mami witu tondu ni akorwo acucu andu acio ni magia ciana nyingi muno na makoragwo mari ona hinya na ciana ciakoragwo iri ona hinya na ciari na ugo na korwo gutia kire thukuru ukiringithania hindi ona riu twagethi gubanga ciari atia na iri omwere riu hindi yo ni magiaga na ciana nyingi na ni uramenya ithaka ciakire oku ni mahotaga kugaira mwana gacunji thaici kare ugairwo ni papa wanyu ri ndui kaigana ati ona ni akaga he muthiri wa mucokeria kiuria kiu ati mutumia mugiku ndangiohire nda mwana uria araciaririra atambiriirie kwaria na gutumwo kuringana na ugikuyu ndire wa ugikuyu ni muthiri ugitwo George Robert na thengi muno George Robert na nigio turauga atiriri ithu tutire andu matigaciare no space no gie na namba iria ukuhota kurera thengi muno ni watukenia muno Jane Kishayani ndu wa gwitikira guka no kariria ndete no tinda to huthu kumiariria nima kuri ithuĩ nĩ hũthũ no nĩ njũĩ tarĩ we nĩ hinya tondũ indo icio no ũraciona mũthenya wa na nĩ ngwĩciria ona athuri aingĩ biũ matirĩ mona thengiũ mũno nĩ wega mũno ũmũthĩ tuma na ndagĩtarĩ Jane Kishayani thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ na tũkũthomithagio ũhoro wa gũbanga ũciari nĩguo maũndũ maingĩ mũno megiĩ gũbanga ũciari we wĩ mũirĩtu na we wĩ mũthuri we wĩ mwanake wĩ mũtumia ũkĩenda gũbanga ũciari tiga kwĩgũrĩra ndawa ũthiĩ ũkaiga atĩ ndĩrenda kuhuthira dawa na thiĩ kwĩ mũtarani kana mũtaramu agũtare kũringana na mwĩrĩ waku na kũringana na history yaku ĩrĩa ũrĩhũthagĩra mũthemba ũrĩkũ ona mwerwo rĩ nĩ mũkĩmenya ũrĩa mũgũgĩbanga njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩ kĩndũ kĩngĩ nguongerera tiga kwendera wĩroreri mwega wa tabarĩra tũtagarĩtie ũkũ kwa Inooro TV Ngai enda cemũne mũthenya rũciũ Inooro rũciũ thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji rika rĩakwa nĩ mwakĩona njĩra icio iria mũndũ agĩkĩoya ĩmwe kana igĩrĩ akĩhũthĩra thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ gũtũthomithia tũgũtiga na Prince Saimo atũhingĩre tabarĩra njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe arĩa akũrũ arĩa nini na rika rĩakwa mũrĩ megũkumia asante